Nandi, Baringo na Bomet. Othe maturanirwo ri maroka andu milioni 2 na ngiri 442 na igana rimwe ria 69. Nigetha tumahuthahutherie reke tumere marero mena 2.4. Nigetha tuhuthirie mundu randika tondu kwi mundu tari na numbers ici. Haya tuthie Rift Valley wengi. Rift Valley wengi ni Turukana. Kundu nyenda muno Samburu, Naroko na Kajiado. Acio no mena 1.2 million. Koguo gituranira acio ri megukwe kindu around 3 point something. Yes. Okay. Ne tuthie Western. Na wambia nyiti atiriri gutukima Rift Valley ni wehererio Laikipia na wehererio kundu gwitwo Naikuru. Nikio twathoma twacithoma county icio. Western ri Western twina Trans Nzoia, Kakamega, Vihiga, Bungoma na Busia. Haya ungirora ri Trans Nzoia ni yeherio Rift Valley yareho mono cio wa Western. Wanyita hĩndĩ tugutole nikio gukwirite nation ni gututukanirie kidogo nikio no niratiteithia wega muno yatira Western ri kura cia Western ciratarwo cie county 5 iria ciena kura cigana mena kura 5 iria ciena kura cigana mena kura riri 2.6 million. Okay. Luo Nyanza niyo Siaya, Kisumu, Homa Bay na Migori. Kogo nona Nyanza ni yagani maita mere ya heo Luo Nyanza na Githii na Nyamira. Githii na omena cigana Luo Nyanza tutiugete ciao ni 2.1 million. Okay. Kisii Nyamira andu acio no aige mari ni rurire rumwe ruru mena 960. Correct. Nairobi City ika Nairobi ino tutindaga ri ina 2.5 million voters. Haya niko seo wasiata mono na mundu rarugama kuna ndo irugeyo. Haya county ya Kitui, Machakos na Makueni cithatu adona igana 1.7 million. Nituthie Northern Region ni kuria rugongo rwa bururi na nikuo taku nikuo kwina Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit na Isiolo. Mataru andu acio the bururi ucio othe rokira andu igana county 5 county icio 5 ni andu igana magikia kura mahana ruiru mena 866,000 county ngima kiria rwere rugima rwa bururi rwere Diriga kugwari tori na novenya no urore county cithano ri cia kuhenduthi ya bururi wa Kenya in terms of geographical positioning. Turari horo wa Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit na Isiolo county 5 cina andu igana wa Githiji. Maigana reke tumaigananie na riri na county imwe ya Central kana ya Kitwe na niriko ndenda nione maigana makiritwo riri makuhiririe Meru tondu na matingekinya Murang'a yani kururira ati andu acio ni andu 866 county icio nituke Mount Kenya muraigana actually reke ngwire county icio wasita cigana county 5 ri Garissa ni reke njokere ndi na ihenya Garissa na ni county Wajir ni county Mandera no county Marsabit no county na Isiolo ungimatukanio theri maigana andu aria meka Kakamega county. Mount Kenya eno ya nyure Meru kuna andu igana 700 maite 6 makirima ya migoro tia kumaguru. Aya Tharaka Nithi kwa muthuri nyendete muno etawa Meja Mwithi kana 235. Ebu mena 339 kwa Makena ni kwa Makena goko Makena Njoke Makena Njoke Nyandarua kwa chairman kwa mutongoria majority leader Mheshimiwa Amos Kimunya kwina 364. Nyeri kwa mugenera tuna Kiomothe wa Matiga ni andu igana 494,000. Kirinyaga kwao kwa Lina Zimarangi na Shiro wa Twana wa Ciana ode andu ingi muno eyo ni bedroom kwina 379. Murang'a county iri erugametie governor Mwangi wa Iria kwa Wamiru kire kwina 631,000. ni wona Murang'a eika itigetie hani ehutie county 5 cia Northern eika actually no geheria riri ugeheria tu county imwe Murang'a iga na county 4. Kiambu kwa Nyoro Kiambu ina 1.3 million
Kiambu ika irugite county o county cithano cia kuria na kamo haku kumaunanira maita maya mere Kiambu eno yo Kiambu eno haya Laikipia ina kura 266 na yona ikuru na milioni 1 netuthi coast ni cio thaitha tutwambiririe na Mombasa andu 662 kugucia niko kwina ingi muno Kwale makarumirwo ni Kwale ina neo number 2 ina 321 ne uria ciandike 02 ni amini area karo 001 na area 002 okay ina 321,000 Kilifi county na andu igana magaikia kura ina hakuhi 600 tondu tigetie hani Tana River ina 337 Taita Taveta ina 380 Lamu county ya Lamu ina andu igana magaikia kura 79 county ngima 79 kama Lamu county 79 only ona digweciria ni kuri county ingi ici ciothe cieritwo haha itakinyitie 100 no ngirora ring county cia gicwaini Tana River Lamu na Taita Taveta nicio ciina andu anini wongereire kundu gugwitwa ku gutiri kundu gutakinyitie 200 kogwo tigaru cia North Eastern na Lamu yothe mugethi gwikia kura ri andu aria makoimira othe Ngai atukinyie ithuothe hindi yo ri county ngima ya Lamu ri andu aria magaikia kura county yo ni andu 79 mundu witwa njira wa Buya Githurai no akwira ni ta cia ga sub county kaga Githurai icia kire cia zima mani ika itigwe ndirakwira ni zima na ni county na ni gayagirwo mukigairwo ani county ni metagia mugitia ni county njorogeno andu I'm sure hewe MCA wathurwo na kura ta ici gutingiaga wodi ya andu aya andu ta kururia no makinyie andu ta kururia no makinyie 79 ndoiro ni ugukinyia roiro township ni ugukinyia tareke tumuramure ngathiti Gicwaini giothe kina andu igana Gicwaini giothe kina andu milioni 1 na 900 haya bisia icio ndigurwo na namba ihana diaspora ndina kura nyingi na kura 7,000 haya ni ndiro ndoge ngwaria ri haya tuthie ke jodongoria ni ndariiria ngwendaga nari kwendaga ati county ina andu igana county ina andu 79 county ngima tuthi page 8 page 8 ri ni gwakorwo na mucemanio munene muno wa ajumbe a kiama kia Jubilee aria magacemania guku kiharo-ini kana guku Nairobi igakorwo ku mucemanio cio KICC niguo gakorwo KICC mucemanio gakorwo KICC ni kuratanyo ni gwakorwo na ajumbe delegates girishigana na girishinya andu ya delegates marehoko othe girinya ni makaendos Raila Odinga to the presidential candidate wa mwena ucio wa Azimio. Some of those who have been declaring allegiance elsewhere are also planning to come back Taura. Amwe aria makoretwo makionania ta mathamire mwena wa Jubilee magithi kundu kungi ni maroneka ta marenda gugoka. You saw Wangui Ngireshi? Ni ronire Wangui wa Ngireshi Kirinyaga woman at State House. And there are a few more expected to come back. Na kwina angi maroneka ta magiuka kata magiuka na mucio no waraugire kwina mararirira haria monene ndoreka tocoke monene ndokoretwo kiona kajamu ha State House ine o haria banga-ini ona State House tukiuma uguo ri ndokora kajamu hau kada magicoka haya tuthie page 10 ndanyita magicoka kwi munene matinda ndokora jamu guthaithana ini tuhui munene tu haha nja tuhingurire munene turenda gucoka ni ugacariria andu akwanyu maigana ona gakundi ka andu 50 tondu ngigiuka ithiri niguo ni no njue ya no ndiko magweta maratinda State House he handu haria gwa nyama na haha matinda na hau magibanga munene tu haha tuke thaa cigana tuke munene tuthie page 10 ndera tuthie page 10 aturikangie nigetha twenda guthie na time kidogo ni horo wa igiriri uhoro wa mutaratara urareho kana president araguririe uretwo universal health coverage ni tukwenda tu understand getha andu mamenye niki gikuo na urauga atia wa mbere
nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo maternity. Wĩna NHIF wagerera mũbango ũcio wa UHC nĩ ũkũrĩhĩrwo, nĩ ũrĩrĩhagĩrwo kũgĩa mwana na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ ya gũthĩnjwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ cia level 3, level 4 na level 5 nĩ ũrĩheagwo ciringi 10,000. No ũngĩkorwo nĩ ũgũthĩnjwo nĩ ũrĩheagwo kũrĩa level 3, level 4 na level 5 30,000. Good. Thibitarĩ cia level 3 na level wathiĩ hau hanyu nĩ ũkũmenya thibitarĩ yanyu nĩ ya level K. Angĩkorwo kũheo mwana na njĩra tondũ reke ngwĩre kama nyambe ngũtinie hanini. Thikũ ici rĩ ũngĩthiĩ kũheo mwana thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũingĩ mutumia arerwo ambe ũthiĩ harĩa nja ũgũre kĩraĩ ũgũre gloves ũgũre nginya kĩ ciothe igoka 100,000. Rĩu nĩ ũrĩa ũkaheo 10,000 ukiheo mwana ukigĩa mwana 10,000 tuciare biũ tuonaga tarĩ kaũndũ kahũthũ mũno kũigua atĩ mũciari tarĩu ithuĩ twĩ wĩra na mũndũ wĩ wĩra kana mũndũ wĩna handũ athũkũmaga kaigua 10,000 akoria na nĩ mwana ũgũthiaga kũheo mĩeri 9 ũrarĩkũ reke ngwĩre kwĩna thĩna mũingĩ mũno hĩndĩ kũigua atĩ mũndũ nĩ ekũheo ciringi 10,000 nĩ kandi ya thibitarĩ. I know how much that means. Niĩ haha nĩ ndĩrĩire haya niĩ no taxi ndĩhaga tukainuka koguo nĩ ũrĩheagwo scheme ĩyo ya ũkĩgĩa mwana. Hena ĩngĩ ya agĩkorwo athiĩ gũthondekwo na wĩinũke one kwĩ kũrĩa level 3, level 4 na level 5 agĩkorwo wathiĩ gũthondekwo tu na nĩ kũndũ gĩthondekwo na wĩinũke nĩ ũrĩheagwo ciringi kandi yaku nĩ ĩkũrĩhagĩra ciringi 1,000. No ũngĩthiĩ thibitarĩ ya private kana misheni ciĩtagwo faith based hospital mamisheni maraheagwo 1,200 kana nĩ kandi yaku no ĩrutwo 1,200. Haya nĩ tũthiĩ ũhoro wa mũndũ gũkoma thibitarĩ. Mũndũ gũkoma thibitarĩ kũrĩa level 2, level 3, level 4 na level 5 nĩ arĩrĩhagĩrwo ciringi 1,000 na 1,500 na 2,000 na 2,500 kũringana na level ya thibitarĩ. Mũndũ raheo ĩta comprehensive cover kũruta wĩra mũndũ wa wabici. Haya kwĩna nyamũ ĩngĩ ĩretwo national scheme nĩ ũrĩheagwo 1,000 nginya 2,800. Proposed rates for medical inpatient 2,000 ici nĩ iria irendwo njerũ national scheme ĩgũkũhe me kwĩna area ya tene na iria rĩu ĩgũkũhe no njerũ nĩ ũkũheo nginya makĩria ma 4,000. Maundu maya ri ni turaririe na Mheshimiwa Nguyai niwe chairman wa NHIF na Ngai atukinyeria ni agoka Tuesday kimeke kingi na tukamuria maundu maya irakuhe nginya riri irakuhe nginya guthinjwo igakuhe uhoro wa oncology ni mundu ina cancer uhoro wa dialysis na igakuhe nginya kindu gia gukoma thibitari na uhoro wa nginya radiotherapy na radiology maundu mau mothe nginya CT scan na MRI mau mothe ni mundu no ria kwagiraga tondu reke ngwire ni ndakwiraga ago gwe kindu kina goro tha ici na kihinyiririe andu aingi muno Kamau na reke twarie mahari eri ni uhoro wigie ugima wa mwiri tondu thibitari ciena goro muno Kamau. It is very expensive. Riu ni twike ugu andu aitu twitekere NHIF turutage mbeca ici twiragwo na korwo wona mundu utari no hoti ucio ri ira hena undu mwega muno roigire handu hothi ugurire anake njohi ri ya 100,000 ri ndumarihire NHIF tarungirira mundu mieri 6 ri ni 3,000 ona handu akuthi handu hatinde akirugaruga kuria ri ona akina turathura Kamau turathura ng'ania ri handu hatukwe 500 thi ukanegene kiharo ri reke tukurihire NHIF taru ni ko ndiraruga mari ni hari tararuga mari ingithie kiwanja njurie ni andu igana kiwanja giki matari kandi ya NHIF mwiyandikithie haria o mundu ndimurihira 500 tondu murimu nduhuraga huti ugiuka murimu ni guka ndanyitolera uga ucirite wega biu Kamau murimu gutiri mundu na ndirakwirire njera na thibitari gutiri mundu utangingira njera na gutiri mundu utangithie thibitari undu uyu wa thibitari tukuwe no ritu tondu andu ni marihire aciari ao NHIF na mundu retha giti ni okeitura turihire ona ndero ni njo modi atiriri Lamu County yo ni wadi imwe ya biashara wadi imwe toni wa ithe wa Karo ni ageithia na njira ageithanie kanitha wothe wa Holy Family kwa bishop na ageithie nginya mundu gwitwo Buda tigeithika muno toni wa ithe wa Karo. Haya mundu ngianjira atiri the numbers are astonishing no Ngai ni mwega namba icio ni cia makia andu aingi muno andu ni mona uria uko kuhana. Haya Coast Region yagire gukorwo ina county igire peke oni Monica wa Kariobangi South wauga maoni make ti ma bururi haya mundu ngi mundu ajira ni arikana ritaru mwarimu Giteru ajira ritwa rwere ria huthikaga kaingi hindi iria harathinjwo mburi rwere rugima rwa mburi nithie kwira ritaru ari gweta
Arikania miaka mingi muno. Haya. Alex wa Rehoboth ni gwarauga. Ni ndona uri urauga ni ndigotira ngithoma yaku na he mundu wa Nunga ngugite Muguru ward no ni Ruguru ward na rakanjira atiriri kuria niku kwi matura tariri kwi matura takia Mariga Hiriga Kaviroini Ngorano na Iruri na niku kwa mheshimiwa Rigathi uyu ni mundu gwitwo Duncan Mwere kuria Karatina na kagageithirie KK geithie Kamau ni ageithika thengio muno andu mararikio muthe kuma mawira aria maretha ite niguo kwoguo gwikinya thaa 11 ndia news citu cia hoine tukwa tu riu no niguo urathire kana ti tukwanjia thaa 10 matemo tuna matemo ma thaa 10 matemo ma thaa 10 ri ni megutwira no uratiga wira no wina matemo umuthi ni kaigana umuthi ni gatatu umuthi gucia noga wa kura haya ni njega magitwira nia na aya moima ri kwina meta yari kuingira ite-ini iriku icio nie ndina Dr. Paul Kefisho QBE tayari gwetwo handu na arute wira is it that qualified by experience isn't that what we call canvassing ya ori ritwo ni njoerwo mundu wako nani ni thare thigire gukorwo na mundu tawo Michael tuko tukirora kana Jabani ni tawo Michael wa Delhi tuko tukirora maundu mengi megi uhoro wa mugambo wa mbeu njithi koguo gikorwo na kiuria ogethe kana woni ni tuko tukiaririria uhoro cio kaida kadenda gutigana kama wa Kang'ethe mena mundu ugwetwo wa Matinga wa Matinga ni wakuma kule county ya Nyeri na ni arenda gite kia governor wa county ya Nyeri na ni wa kiama kia UDA Wahome wa Matinga na timu kiria Wahome wa Matinga machine ndito no Matinga macio ta kio gikona kireta gwate kinyororo giki kinyororo kwa excavator Matinga ma kwambura na gucona no mo mahuthikaga gwaka ahingete cigiro ciothe cia Nyeri namo na Matinga mau ni Nyeri mundu aigagira atia na atia Nyeri no wigire umete Nyahururu correct ya muiga iyo na faradi miendete muno wakinya hau hena bulldozer kimwe haya no umena shaka umena na Rumoro riu umete na ndu mwene yo hene gya muiga akirici yo kanyitanira haria rugongo no ukena muiga direct ukenginya umirire Nyeri haria Kimathi na ukenere ya shaka na ukaya kuma na Nyuki ukena Rumoro ukeshaka ungeta marua inyitanagira bara icio ya Nyahururu we na iyo ya kiria inyitanagira haria Kimathi kana haria riri haria ukingira Nyeri town haria ukingira handu hetagwo 019 ukingira 019 ri handu onaga njira ya guthi na kuu njira yo ukingira Nyeri nayo ri ni haha umete Sagana iyo ni wikaine muno haha turaka bara ndahona bara no turaka nene yes haya njira ngi ni iriku henge ya kuma kundu na gukuguo gugwitwo Murang'a tondu ukogereire Mukuru-ini ni wakigira Mukuru-ini ni waingira ungigira haria handu hetagwo Kabuta ri umete na kiria na no class ri ukiingira hau Kabuta ri uingirite gwo Mukuru-ini ri ni waingira Nyeri na handu ndonire he kiwanja ki hau nderi ukore magwa mucere handu hega hari magwo hau Kabuta no kuru ni gaturi oku ni Murang'a ku no Murang'a ku ni gaturi na niki matahetwo mai ma kuri mahandu hau ni kukorwo na mai ma kwarahana ni hari ni nyona ta hakorwo na riri na mai mekura meyumagia nathi na andu makahanda mucere aya njira yo gya kuingira Nyeri guci icio ni no icio ukikingira umete Nyandarua hure githaka kia Badea umirire hari hai sauki oni ukuingirira hari rugongo handu etagwo riri ukuingirira handu etagwo Makutano wengira Makutano ukite oguo ugikorera Muria no ingira no imala Ikipia uingira Matanya utige Matanya mwana uru no agutha no woka niwe kora riwe thiini wa Nyeri county anyway kaguria tukiuria kimwe kaira wa Matinga haririo ni undu uriku wendete kana ugukenagia wa county ya Nyeri ni nyendete Nyeri muno ni nyendete Nyeri muno niki ukenagia kia Nyeri kana wendete kia Nyeri ni maundu mayo tariri kuria uragerera ukigerera Nyeri scenery cia Nyeri ni guthaka muno it's a very very beautiful place ukigerera Nyeri kwa jogererio ya Mukuru-ini ri nuonaga utanakinya haria mihuti ukona kundu guthaka na kirima of course Mount Kenya wi mwena ule wa wi haria Sorio ri uhurirwo mbica ya kirima niguo mundu onani kindu kiega ningi ni kwega gwa kuhuruka wi ungikorwo umite na Nyuki ri no urare Nyeri
Nyeri no ikorwo ita handu ha kwigirira utanakinya na kuu guthiaga niguo thengi muno riu kou nikuo turathie tukorwo na mutongoria gwitwa wa Matinga tugicira ciaku umugeithie muno thengi oka ugeithie mundu gwitwa wa Matinga wa hono wa Matinga salimia sana salamu zangu na nigucithikiriria asante ni ya gatheti niguo tucokereria Gwase ya mwana wene ere atuma mwaki wakane gwase ya mwana wene tumaga mwaki ohore Mankus asokete na dereti